Nima kuona kuria. Serious? Tuma kuona Moses kuria. Ni kuria nyahirwo wira. Ni arahirwo wira. Kuria nyahirwo wira. Riu ri ni nyuma kumwira congratulations. Tauga rigi. Congratulations. Tauga na hinya. Congratulations. Ni kuo nyuma. Gima hau ri ni uyu brr. Yukite ndeciria atiriri tondu ti tauni-ini thiini ri na no nguthi ngikirugamagia uguo ri na murata wakwa nyendete muno wa kuria gwitu thubukia ri etagwo Ndama. Ndama wa mobile. Ndama wa mobile. Ni ndokira kwa Nda. Ni uthite kwa Ndama. Ndokira kwa Ndama. Thimu ino yakwa ri ino ri nona mihingure ndi ndwanira hingũka. Ndeo wewe uire ati ndirahingũka kogurukaga wadi ndirahingũka ndirahingũka ni ibuku ni abotige ino ri ni ehana ũũ rĩu Karangu ndona nĩ ndamuona nayo ri. Karangu nĩ arĩ teno Karangu Karangu arĩ Karangu araia kĩnjuro side kwenda twarire toica gwĩka atĩa tondu ciugo ciakana itira igana. Wewe ndikĩgĩthia wewe ũtakĩrĩ wanjurwo cai. No ũnyuagĩrwo ũcũrũ Kari yo tutire tweterire ria kinya. Maũnjĩtĩte mũhaka. Na bara Moses kuria. Tumana kuria. Ndora thimũ ndĩ kwaragia na Rigathi. Rũcinĩ. Rĩu mũria ndĩroka gũkũ. Rĩu rĩ nĩakũĩ. Ni haria ndanerirwo maikoroboni uguo ndekire minyonyo yakwa ta ndiraguruka ugitongoria kigoco ngihura kigoco gocai mwathani wa theru andu the magiukira munene nake agiukira makianjia kuina munene mainire haria wapi duru duru ri na ni duru yakwa tite augaga wapi duru yakwa ri na by the way Ruto witu president witu ri ngina undu ucio no muingirie duru nyogathikire niguo akiwa wapi duru ndiyo kana nyamenyaga nĩ ndũ ĩho maikara thiri Ruto ithe ndaikarĩte haha na wewe haria na ni ndĩ haria handũ ha gũthiĩ ũguo ndaneya maikoroboni rĩ ndokire direct kwĩ Ruto mũndũ wa Ngai agĩũkĩra kengero yageithio reke ngeithio security digo makinyire mbere yacio ndakinye matangĩgĩũka kaĩ magũrũkaga ngina mũnene agĩũkĩrire yakĩrire ngaro ya agĩũkĩra kũngeithia kumbini ndakĩmwĩta mũnene ũndũ ũcio nyaukuire no ritũ ni mũnene twatũmĩra ndũgũ hau agĩũka igongona rĩaku andũ nĩ makoretwo me capacity kuria utiagitanĩtwo rũciũ ndagia kĩambĩrĩrie gũkĩanĩrĩra kũu na ngari ĩkĩanĩrĩra na kĩ gĩothe mũtungatĩri nĩwe atungatĩri nao erwo nĩ guoko gwake nĩ akĩmobilize rĩu nĩ gwake mairĩnji ndĩkĩrĩ yake tondũ nĩ gwake kũroko areke ngwĩre nyokire nĩ ona marĩtwa ndiramenya ũyũ etagwo Sankok Sankok rĩu ũrĩa akĩaria na haha thutha rĩ ndagwetaga maita 50 na hau Sankok nigetha wathi harĩa perfect ndathi harĩa nigetha njigĩrĩre twĩna mheshimiwa Sang kahinda ndaigua mũtinaco Sankok ũyũ Uhuru kekwĩre Ngai niĩ security-inĩ ngĩina Uhuru rekenĩra Ruto ndũrekenĩra hey gacikire no uraina nyimbo andũ maramenya ni rĩu nĩ ndaina kĩgoco kĩrĩa gacikire Uhuru aine tukĩrĩkia rĩ kumbe Uhuru mũrata wa Ndemethi mũno na akĩgia wa Esther gũcoka ũguo rĩ tũkire na ũthĩka nĩ tũikara rĩ mũgathe Uhuru reke akene reke atongoria yangi othe makene rĩu ngĩambia rĩu gũtiga guoya ngĩkorwo nĩ tũraikara na Uhuru ũtikĩ ũndũ ũngĩkĩmakia aikorwo tũraikara na Ruto of course aikorwo ũyũ nĩ Peter Kenneth gũtirĩ ndiretigĩra kĩthane nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu hau nĩ ndĩ wambia gũtuĩka mũndũrũme investment ĩrĩa njega nĩ andũ yes nĩ andũ insurance ĩrĩa njega nĩ andũ make connections where you go. Make sure kuria wathie ni ndatuma ndugu o muthenya ni nyenda gutuma ndugu na ndu
na ndiramenye nĩ ya bata mami ahuruka. I can see ndakĩrĩ kuo. Mami ahuruka ni hau no ndamenyeire Ngai anga arata ni handũ ni ya bata. Kagwire tona mũndũ anjĩrire ni mũthenya wa mbere andũ moe mami arathikwo nĩ State House. Mũthenya wa kerĩ andũ maroka moe mami arathikwo nĩ State House. Andũ mũthenya wa gatatũ ithani omari chairman na scheme na Kigomo mũkĩnjangaria nĩ gũthũkire nĩ gũkũnyita andũ maroka na gũtirarutwo ona kĩ. Mũthenya wa kana rĩ ngĩamua ngĩra andũ niĩ nĩ ndĩramenya mwetereire mũnene na mwetereire thirikari ĩno yũke ĩrũgame nani ni andũ aitũ. No ũguo mũreciria tiguo. Ũguo mũreciria tiguo. Niĩ reke ndĩmwĩre ma wabici ici cierirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ndikondina niĩ ndirĩ na niĩ ona ndithiaga kũu na niĩ ona andũ aitũ ndirĩ kuo. Niĩ ngona wabici igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo Blue Spring nĩyo ĩngĩ ĩtagwo Homeland kũrĩa thiaga kũnyua gacai rĩrĩa ndĩ Thika Road. No ti kũndũ kũu. No ti kũrĩa koguo andũ aitũ ndamũthaitha o tũrĩa Ngai atũra muoyo ndeithiai gũthika mami. Kĩrĩa kĩandurire makĩria rĩ nĩ gũkorwo andũ arĩa metereirwo kũrĩa na moĩkaine atĩ nĩ megũka rĩ matiokire. Kĩrĩa rĩu kĩũru makĩria rĩ nĩ atĩ marĩ Naikuru marĩ oĩ njĩra kono mendie gũteng'era rĩ na mathiko rĩ methubukia nĩ handũ ha ndagĩka 30. Ta mũndũ nĩ ndeyũria ciũria nyingĩ mũno iria citũmaga rĩmwe hiũkĩrwo ngacoka ngona aca tondũ arata akwa kĩndigano tondũ njũragia atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ ndakuire rĩ ĩkorwo nĩ niĩ nĩguo ndakomete hau gũtirĩ mũnene acio othe matangĩrĩ hau. Na niĩ no ngĩkiugaga tondũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩwe ũkĩrĩ na mũthĩgi rĩ kũngĩhotekeka rĩ nĩanengere Rigathĩ wa Gachagua kĩ mũthĩgi. Na we ndũrĩ na thĩna na ũhoro. Na niĩ ndirĩ na thĩna na ũhoro ũcio. Thĩna wakwa no ũmwe tu o haha gweteirie atĩrĩrĩ wĩna wabici ndĩna wabici igĩrĩ ndagĩkũnengere icio mamunene rĩu haha wabici igĩrĩ wagwetire rĩ nĩ ciahingĩire broko ya mawĩra maingĩ mũno tondũ nyingi na mawĩra ndaheagwo ma MC makoma MC ndũngĩnjĩtĩra wĩra wa 50,000 na ndĩna wĩra wa thirikari ũĩkaine atĩ nĩ ngũneo 100 kana 200 tondũ kũĩkaine mwandĩke wa thirikari ndũgũkeneo ciringi 30,000. Koro munene nyekire wega. 1 ũhoro ũcio wa gũkorwo ndokire ĩmwe ya thubukia kaũndũ kau no njiguaga gĩtĩo kĩrĩa ingĩateithirio gĩtiakinyanĩire